Thikũ ya 26 mweri-inĩ wa 3 mwaka-inĩ wa 2024 nĩ gĩtĩo gĩakwa atĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ wagĩtindia thayũ kũrĩa wothe wagĩtinda ũrĩ ririkana na ta ũrĩa ngorwo ngĩkwĩrĩra atĩ ona ciarĩkia kwĩhanda mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtũngana rĩngĩ ngũmenyithia ũrĩa bũrũri wagĩtinda ũkĩgariũra ngũrehere riboti kuma kaunti itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nginyagia riboti kuma nja wa itoka cia bũrũri tũgĩkũharĩrĩirie nginya riboti cia mathako nĩ maingĩ marĩa twagĩtinda tũgĩkũmathĩra no mbere ndaya twambe twamũkĩre matemo ma mohoro. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie nĩ atĩ we will shut them down, we will employees to go and work somewhere else, and we just stop making the losses at least. Mũtongoria wa bũrũri Rais William Ruto kũruta mũkana kũrĩ honge cia thirikari iria itararehe baita kũrĩ bũrũri akiuga nĩ ikũhingwo. Kĩama kĩa Metropolitan Sacco kũigĩrwo ratiri harĩ ndereti ya gũthiĩ na mbere kũrenga magoti arimũ mũgarũ na watho. Nakĩo kĩama kĩa mandagĩtarĩ kĩa Rabu bũrũri-inĩ kũruta mũkana wa thikũ ya 7 ya mũgomo gĩkiuga thirikari ndĩramathikĩrĩria. Tũgagĩtĩka mũno makĩria nĩ we gũtĩkĩra gũtũra na ithuĩ ririkana atĩ mohoro maya maitũ tũramamemerekia ĩmwe kwa ĩmwe nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria wathiĩ kũrĩa mwena wa Facebook ũgũtũkora kwa @Muthingi TV, waikũrũka mwena wa YouTube nĩ @Muthingi TV, na niĩ mũtabania waku hĩndĩ ciothe ngĩikaria gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũmemerekia njĩtĩkaga wa Irimũ wa Kĩmani. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mathukuru ma kothi cia moko nĩ makũngũĩire mĩaka 100 kuma rĩrĩa thukuru ici cianjĩrĩirie harĩ mwaka-inĩ wa 1924 kũrĩa thukuru wa mbere wa kwambĩrĩrio warĩ thukuru wa Kabete, na kũrĩa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto mũthenya wa ũmũthĩ hamwe na atongoria aingĩ nĩ manyitanĩire ũkũngũĩri-inĩ wa thukuru ici cia kothi cia moko mwena wa Nyĩrĩ. Na kũrĩa kũringana na William Ruto nĩ augĩte atĩ gũkinyagia rĩu bũrũri wa Kenya nĩ wandĩkithĩtie macukuru ma kothi cia moko makĩria ma 24 itigo-inĩ cia ũmbunge itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Wanjirũ wa Maina nĩwe ũratũhingũrĩra mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkũngũĩri-inĩ wa mĩaka 100 kũrĩ mathukuru ma kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio TVET, mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na atongoria angĩ nĩ manyitanĩire ũkũngũĩri-inĩ ũyũ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyĩrĩ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, Ruto nĩ augĩte gũkinyĩria rĩu bũrũri nĩ wandĩkithĩtie mathukuru ma kothi cia moko 24 icigo-inĩ mbunge ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ na mathukuru ma college 272. As we celebrate 100 years of TVET in Kenya, I am delighted to confirm that we are delivering on this commitment in full. We now have 24 national polytechnics across the country, 13 of which were recently upgraded, and we have 272 technical and vocational colleges with 16 scheduled to be completed this year, 2024-2025. Na kuona gĩthomo nĩkĩo cabi ya mũtũrĩre, anyiti itemi ngũrani bũrũri-inĩ wa China nĩ mateithĩrĩirie mathukuru 70 gũkũ bũrũri-inĩ na ciringi birioni 13 nĩguo kũgacĩrithia mathomo ma kothi cia moko. I got the news from our friends in China that they have approved another 13 billion Kenya shillings to equip 70 of our TVETs. Mwena-inĩ wake minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu ũrĩa uma igongona-inĩ rĩrĩ nĩ augĩte mũtaratara wa TVET wanjĩrĩirie mwaka-inĩ wa 1924 kũrĩa thukuru wa mbere wa kothi cia moko wa Kabete wanjĩrĩirie na kuona nĩ wahingũrĩire arutwo aingĩ mĩeke ya gũthoma kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ. Today we look back, Your Excellency, with tremendous, it has been a tremendous journey from a single TVET institution in Kenya in the year 1924, which was then Kabete Industrial Training Depot, and today the TVET sector has actually grown to the largest population of students among tertiary and higher institutions of learning. The centenary torch that we light up today under your leadership, Your Excellency, will come to a climax from July 29th to July 31st, at the Kabete National Polytechnic, where it all started many years ago. Gũkĩrĩ ũguo, mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio gũkorwo magĩthemana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia oro hamwe na njohi thumu na kũrio gũkorwo makĩhĩmbĩria kothi cia moko amu nĩ njĩra ĩmwe ya kũmahingũrĩra mĩeke ya mawĩra makĩria rĩrĩ bũrũri ũragerera ngarama igũrũ ya mũtũrĩre. If education is the key, TVET is the master key. I would want to tell those naysayers who think that Kenya can only produce white-collar jobs, that the direction you are taking us, Your Excellency, is the direction to go. Ngiribotera Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Maina. Thengiũ mũno Wanjirũ wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mwena wa Nyandarua igongona-inĩ rĩa mathiko ma Mama Dorcas nyina wa Bishop JJ wa Priesthood Fellowship Church. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ athiĩte na mbere gũthing'ĩrĩria bata wa kũnina ngũrani cia kĩũteti gatagatĩ ka atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya na kũcũnga mũhera kũrĩ arĩa othe magĩkorirwo makĩrangana harĩ siasa cia ũteti. Gachagua akiuga atĩ rĩu ihinda nĩ ihĩtũku rĩa siasa na nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra na ũrũmwe. Akiaria arĩ igongona-inĩ rĩa mathiko ma Mama Dorcas nyina wa Pastor JJ wa Priesthood Fellowship Church mwena wa Nyandarua, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua nĩ athiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria bata wa ũrũmwe gatagatĩ ka atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya na kũria ateti gũkorwo makĩohanĩra kuona atĩ ithurano nĩ ciathirire na rĩu nĩ ihinda rĩa gwaka bũrũri. Vile nilisema jana, kila mtu tusameane. Uria niyo andihirie nĩ ndamũrekeire, uria ndatihirie andekere. Gĩthurano nĩ gĩekire atĩa? Na nyũmba ĩno itũ ndikwenda gũkaigua mũndũ ona ũmwe ũraikĩria ũngĩ mahiga kana ũranegerera ũrĩa ũngĩ. Rekei twendane ta nyũmba iria ingĩ, tũtikae gũkahũthĩrwo kũhũrana ithuĩ nĩ andũ menja tũhũranage ithuĩ ta tũrĩ irimũ. Ithuĩ nĩ tũhĩgĩte, gũtirĩ mũndũ tũngĩtĩkĩra atũhũrithanie. Rekei tũikare twendanĩte, twaragie kĩmwe, tũcirage maũndũ maitũ twĩ kĩmwe, na tũngĩikara twendanĩte tũkĩaragia kĩmwe, maũndũ maitũ marĩikaraga marĩ mega. Na ũrĩa ndĩraugire, mbogo ititwaranaga nĩ kwendana, itwaranaga nĩ ũndũ wa ũgwati wa gũthiĩ ĩrĩ iki. Rigathĩ wa Gachagua na ũrĩa ũgũkuĩte ndũmĩrĩri ya President William Ruto nĩanĩrĩire atĩ thĩna wake mũnene na ikundi cia mũng'ethanĩro nĩ njĩra iria mahũthagĩra gũtabania ngũrani ciao cia kĩũteti na makĩria kũhũthĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩcokagia na thutha bũrũri kũrĩa ekũng'etheire Wajackoyah na ciugo ici. Bwana Wajackoyah, you are right. Hiyo maneno ya kutupa mawe, hiyo si tabia ya watu ya Mlima Kenya. Sisi ni wakulima na wafanyabiashara. Kazi yetu ni kutafuta mali na kuchunga. Ndio tulikuwa na shida na nyinyi siku ya maandamano mkiharibu mali Nairobi. Kwa sababu sisi ni watu ya kutafuta mali na na kuchunga. Hiyo ndio tabia yetu. Na ndio uliona hii watu wa kina Karine na Sabina walijaribu kuuza mzee hapa ikakuwa ngumu. Kwa sababu tabia hiyo hawezi kubalika wapi? Hiyo ndio ilikuwa shida. Lakini mkiwacha hiyo tabia, mkuja tukae pamoja. Sisi hatuna maneno. So what is happening in Bungoma is retrogressive. Nĩ igongona rĩrĩa rĩkũmbĩtwo riri nĩ atongoria ngũthi na ateti kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya ta seneta wa Nyandarua John Methu, mũmbunge wa tene Sabina Chege, Ndindi Nyoro, Karungo wa Thang'wa, Anne wa Muratha, Moses Kuria na Wajackoyah na angĩ aingĩ. Na kũrĩa Gachagua acakaĩte na ikuũ iria ciacũngĩrĩirio nĩ njohi thumu, akiuga rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rwaroretwo kũninwo. Tũrarĩ harĩa Kĩrĩnyaga andũ 23 makuĩte nĩ njohi njũragani riũa rĩmwe, tũkĩmathika tũigĩte mathandũkũ rĩmwe, merĩ, matatũ, 23, na mwarĩ angĩ makora maitho. Nyũmba ĩno itũ nĩ gũthira ĩrathiraga. Korwo nĩ tũrathire ũguo mĩaka ĩngĩ 10 ũguo mugaga mũrĩ aingĩ, tondũ nĩ ngĩiguaga nyĩmbo kwaca nĩ ndanyuaga njohi nĩ ndaiguaga ĩkĩinwo kĩrabu-inĩ. Nyina Gachagua atarandĩkĩrĩria kanitha-inĩ. Nake minista Nyabara Dudu nĩ ama minista Musalia Mudavadi muthenya wa umuthi nĩ atongoretie kĩgomano gĩa gũthũrima wendia wa rĩera rĩa carbon hamwe na gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Nairobi, na kũrĩa Musalia Mudavadi akoretwo agĩthing'ĩrĩria bata wa bũrũri wa Kenya gũkorwo ũkĩhĩmbĩria mĩtaratara ya gwetha kĩhonia kĩa ũgarũrũku wa rĩera harĩ ũgacĩrithia wa ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ wa Kenya. Let me welcome you all to this two-day conference that brings us together to share knowledge on carbon market opportunities. This forum serves as a platform for Kenya to showcase its remarkable strides in fostering an enabling environment for investment in carbon markets, promote prosperity for all Kenyans. The rich diversity of participants gathered here today, from government officials representing various ministries to financiers and project developers from different parts of the world, underlines the importance that we attach to climate positive growth and sustainable development. The theme, Delivering on Carbon Finance, reflects the urgent need for us to address the climate crisis and find lasting solutions to the impact of climate change on our economies and our people. It also demonstrates our commitment on the momentum created by the first ever Africa Climate Summit that Kenya hosted in September 2023 under the leadership of President William Samoei Ruto, who is the chair of the Committee of the African Heads of State and Government on Climate Change. The past has its tales of missed opportunities and shortcomings, like the clean development mechanism's failure to leverage Africa's role in benefiting from the global carbon market. But wallowing on these moments won't do. Instead, let us use the lessons learned to steer the way towards innovative, locally grown solutions that transform obstacles into drivers of climate positive growth. The voluntary carbon market peaked at $2 billion in 2022, a minuscule amount in comparison to compliance markets globally that totaled several hundreds of billions of dollars in the same year. Prices in compliance markets hit over $80 per ton, whereas credits from Africa, the voluntary carbon market, attract less than $10 a ton. Nakio gĩkundi kĩa atumia itũra-inĩ rĩa Orine gĩcigo kĩa mbunge gĩa Kajiado nĩ mahabanĩirie mũgũnda wa eka 10 ũrĩa ũkoragwo ũgĩkũria mũgũka, makiuga atĩ wendia ũyũ na ũkũria wa mĩraa nĩ ũcũngĩrĩirie hanene harĩ kwaga kũruta wĩra kwa athuri ao. Atumia aya maugĩte atĩ athuri ao na ciana ciao cia anake matindaga makĩrĩa mĩraa mũthenya mũgima gũkũ magĩtigĩra bamĩrĩ ciao gũkũ makiuga atĩ ikuhĩ makoretwo makĩũrwo nĩ mũrimũ na angĩ aingĩ itũra gĩkĩ gũkorwo makĩingĩria harĩ tabarĩra cia gũkorwo makĩnyua njohi thumu na makĩria ndawa cia kũrebia. Nĩ mũrũrũngano wa gĩkundi kĩa atumia kuma itũra rĩa Olenie gĩcigo mbunge kĩa Kajiado maiyũrĩtwo nĩ marakara arĩa mahobanĩirie mũgũnda wa eka 10 wa mĩraa gũkũ magĩthũkangia mĩmera ĩno nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ mĩraa ĩno nĩcũngĩrĩirie hanene harĩ athuri ao kwaga wĩra mararuta. Mama kutoka Orinie tulikuja kutoa hii miraa ikapa imemaliza familia. Hakuna wazee kwa maboma, sisi ni wamama, unatuona tukiwa hapa. Mimi kwanza nimeoleka, niko na mzee na wazee hakuna nyumbani. Igana na atumia aya, athuri ao hamwe na ciana ciao cianake moreire harĩ ũtũmĩri-inĩ wa miraa na gũtirika bamĩrĩ ciao, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire harĩ kwaga nginyagia irio cia nda na ciana ciao kũingatwo thukuru nĩ ũndũ wa marĩhi ma thukuru. Mwanamke ndiye anatoka kwenda kutafuta kwa sababu mwanaume ni wa miraa. Hakuna watoto kwenda shule, uvai vizuri, tu akukula mtoto hayuko shule sababu ya miraa na pombe. Atumia aya maugĩte atĩ ica ikuhĩ nĩ makorirwo magĩthika mwarimu wa itũra rĩrĩ nĩ ũndũ wa njohi thumu. Tulipoteza mwalimu sababu ya pombe na miraa. Mũtumia ũmwe nĩ atarĩirie kĩgirĩko gĩake kuma rĩrĩa mũthuri wake akorirwo agĩkua kumana na njohi thumu, gũkũ akiuga atĩ arĩ mũhari wa mbere wa kũhũrana na kũhukia njohi thumu na miraa. Wajane kwa sababu ya hii mogoka wamekula wakapatwa na kansa, wakakufa juu ya sigara na hii pombe. Tumekataa, tumekataa. Oho aikari a itũra rĩrĩ nĩ makorirwo makĩhinga kĩrabu gũthũkangia njohi ĩrĩ kĩonereria atĩ matigũkorwo magĩikara thĩ na kwĩrorera rũciũ rwao rũkĩhuka nĩ ũndũ wa njohi thumu. Atumia aya nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ atongoria na borithi cia itũra rĩrĩ kũmanyita mbaru nĩguo makorwo makĩhukia kaimana njohi thumu na mũgũka nĩguo kũhonokia rũciũ rwao. Nini? Miraa, hatutaki pombe. Tunalia kwa uchungu. Tumepoteza mwalimu wanalala na tumesema kuanzia siku hiyo hatutaki pombe tena na hatutaki mokoka. Na tunaomba MCA wetu wa Ndala Lekutu John Loisa atusaidie na serikali yote. Yote atusaidie hii mokoka itoke na tumeona hii. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Wambui wa Mugo. Nake gavana wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata mũthenya wa ũmũthĩ nĩaikĩtie rĩtana kũrĩ rũhonge rwa ũngania wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo KRA akĩrũria kwaga gũtinia magoti kana kũrogota magoti kũrĩ arĩmi, makĩria arĩmi a iria rĩrĩ matendetie iria rĩao. Gavana ũyũ Irũngũ Kang'ata arĩtie ũũ arĩ kũrĩa mwena wa Yoya harĩ kĩgomano kĩa ũmũthĩ kũrĩa akorirwo akĩrugũria wandĩkithia wa arĩmi aya a iria. Rĩrĩ thirikari ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto ĩhetũkĩtie ũngania wa magoti sekta-inĩ ciothe. Gavana wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩorĩtie rũhonge rwa ũngania wa magoti nĩruo KRA matikonganie magoti kũrĩ arĩmi kuma mwena ũcio mbere ya kwendia iria rĩao. Kang'ata nĩaugĩte thirikari nĩĩbataire gũteithĩrĩria arĩmi anini no ti kũmahe mũrigo mũritũ wa kũrĩha magoti. We want to increase our support to milk farmers, particularly the small scale milk farmer. Before we used to send some support to them, but we realized that the small scale farmer was not getting adequate support. So we have come up with an exercise to increase the benefits that goes to the farmer. Akĩaria rĩrĩa agwĩkinyĩtie gĩcigo mbunge kĩa Mathioya mũbango-inĩ wa kwandĩkithia arĩmi a iria, Kang'ata nĩaugĩte atĩ thirikari ĩbataire kũhũthĩra njĩra ingĩ cia gwetha mbia cia ũthii wa na mbere no ti gwĩkĩra igoti nene kũrĩ arĩmi. Murang'a will not cooperate with Kenya Revenue Authority in taxing Murang'a milk and mango farmers. We will not give this list to Kenya Revenue. We do not support taxation of farmers. These are people who need to be supported, not to be taxed. Hamwe na ũguo Kang'ata nĩatarĩirie atĩ thirikari ya Murang'a nĩĩhotete gũtwarithia na mbere ũthii wa na mbere hatarĩ kuongerera igoti kũrĩ arĩmi hamwe na gwĩkĩra watho na mĩhaka kũrĩ ũngania wa magoti ũndũ ũrĩa ũgunĩte arĩmi na njĩra nene. Kang'ata Care, this subsidy program, all those programs that we are doing, including community projects, we have not added any tax. We have increased our revenue collection through automation, and therefore for us, we do not believe in the idea that for you to collect more money, you need to increase taxes. So we urge our colleagues in the National Assembly, please, as we should not tax the common man and the common farmer. Morris ũrĩa nĩ mũtabania wa ndini ya Kiru nĩaugĩte atĩ thirikari ya Murang'a ndĩgwĩtĩkĩra rũhonge rwa KRA kũngania magoti kũrĩ arĩmi kuonania nĩo makoretwo makĩhũnia bũrũri. We also want to add the government that farmers, the milk farmers in Murang'a requires their support. They do not require to be taxed more. They work hard, the economy is so hard, and it's through control of wastages and corruption that the government can be able to correct enough and do the project it's willing to do. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, ngetwo Kĩng'ori wa Gatundu. Nake mwarimu ũmwe wa cukuru wa ũndũ kĩũmbe nĩ akorirwo agĩthitangwo na thitango ya kũnyita Kĩa hinya kamwana ka ũkũrũ ka mĩaka 10 mwena wa Kenol gũkũ nĩ kaunti ya Murang'a na kũrĩa Eliud Ndambari ũrĩa nĩ mũthitango thutha wake gũkorwo agĩkinyio igoti-inĩ nĩ akorirwo akĩregana na thitango ici na kũrĩa akorirwo akĩrekererio na bodi wa ciringi 200,000 kana kwĩrwo kana arute mbeca baribari cia 100,000. Cira ũyũ wa kũnyitwo kĩa ũgakorwo ũgĩthikĩrĩrio tarĩki 8 harĩ mwaka wa mwaka ũyũ tũrĩ mweri wa 4. Mwarimu ũmwe wa cukuru wa mũndũ kĩũmbe nĩ athitangĩtwo na thitango ya kũhutithia kĩga gĩake kĩa ũndũrũme harĩ kĩga kĩa kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 11 mwena wa Keno Murang'a. Eliud Ndambiri Mwitugi akinyitio mbere ya mũcirithania Honorable Kimeu igoti-inĩ rĩa Kandara Murang'a kũrĩa mwĩkũĩrwo areganĩte na thitango ĩno. Mũcirithania ũyũ nĩaheire mwĩkũĩrwo bodi ya mũigana wa ciringi 200,000 kana kĩndũ kĩa mũigana wa mbeca ici ona kana arute mbeca baribari 100,000. Person bond of 200,000 with a surety of a similar amount pre-trial on the 8th of April. Igeria rĩa kwĩrwo kũhota kũnyihĩrio mbeca nĩrĩgũthiga gũkũ akĩrwo ihoya rĩake rĩa gũkorwo wega hĩndĩ ya gũthikĩrĩrio gwa cira. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 8 mweri wa 4 mwaka ũyũ. So a pre-bail report be available for consideration on the mentioned date. The current bail terms shall remain in the meantime. Ngĩribotera Muthingi TV ngĩtwo Wangeci wa Wachira. Mwĩrore witũ njĩtĩkĩrie nyambe njoe kamweke ga gwĩkiria ndũgathiĩ haraya tũracokereria na mangĩ mangĩ. O mũndũ nĩ akoragwo na merirĩria ma gwĩtanio na kamũciĩ no to kamũciĩ tu amu nĩ kamũciĩ gathaka na kagemu karĩa kamũhingagĩria merirĩria ma ngoro yake. Ĩ hihi ũũ nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrĩa kĩa kĩa nyũmba ĩno ũrĩ kana hihi nĩ waki wa nyũmba ĩno kana nĩ indo iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩno? Nĩ ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Muthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Gĩbindi nĩ mũrĩmi mũramati na niĩ Njoroge na hĩndĩ ciothe ngwĩraga njũkaga gũgũbundithia maũndũ megiĩ na ũrĩmi na taririkana tũragũbundithia ũrĩmi wa mbembe, tũgabundithia ũigi wa ng'ombe, ũigi wa ngũkũ, ũigi wa mbũri na maũndũ mothe mahana ũrĩmi. Hĩndĩ ciothe ũngĩkenda kũruta ũrĩmi kana kũruta wĩra wa ũrĩmi ũrĩa ũrakũrehera mbeca, ririkanaga gũtirĩ mũndũ ũngĩ Kenya ng'ima ũngĩgũbundithia ũrĩmi tiga Njoroge. Na ũmũthĩ ndĩrakwĩra ũmũthĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũthomera na mikana gĩbindi gĩkĩ gĩgokaga kũrĩ we o Jumamothi thaa 8, Jumamothi thaa 8 thĩinĩ wa Muthingi TV. Wĩthomere, wĩonere na ũhĩge na ũrĩmi. Ririkana gĩbindi nĩ kĩ? Mũrĩmi mũramati. There is something, there is something for everybody. Ya kwamba si kuja tu. Wakati mwingine unaweza pata zaidi. Naam. Unaweza, okay, zaidi ni kwamba unajua kwa industry nikisema zaidi watu wengine interpret vile wanataka. Zaidi ni maybe ulikuja kufanyiwa facial, unaweza enda kufanyiwa pedicure, manicure. Alafu nilianza kwa kusema kwamba hatufanyi kwa sababu ya pesa. Tunapenda sana, tunapenda sana. Hii ni tajriba ambayo kwamba tunapenda, in as much as it's just a business, just like any other business. Yes, we are here to make a shilling, to make a coin. But again, the outlook and the end product of our client is what matters. Those matters. Nĩ twagĩcokereria. Ririkana tũramemerekia ĩmwe kwa ĩmwe nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Wathiĩ kũrĩa mwena wa Facebook ũgũtũkora ku @MuthingiTV, YouTube nĩ @MuthingiTV. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ endia a irabu arĩa mahetwo license njerũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ marakaya nĩ kũhahamwo na gũthũkangĩrio indo ciao nĩ macibũ na anini ao, kũrĩa kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa endia a irabu gũkũ kaunti Kirinyaga, Frederick Kenywa, augĩte atĩ macibũ maya matinakorwo magĩkuruhania thirikari ya kaunti harĩ kũmahe license njerũ, na kũrĩa maugĩte rĩu nĩ megũkorwo magĩtatabania mĩrũrũngano ya thayũ ĩrĩa ĩkwambĩrĩria kaunti itiganĩte ta kaunti ya Embu, Kiambu nginyagia Meru. Kũrũmĩrĩra mbara ya kũhukia njohi thumu ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua kũrũmĩrĩra ikuũ cia njohi thumu kũhaica, mbara ĩno yatũmire ciendero ciothe cia njohi thumu kũthũrimwo. Ĩno nĩ kaunti ya Kirinyaga kũrĩa irabu ciothe ciahingirwo nĩguo kũhotithia birigiceni cia gũthũrima ciendero ciothe cia njohi o hamwe na kũhe marũa ma license endia a njohi arĩa makinyanĩirie ikĩro. Gavana atigane mathina ma Kirinyaga ni atiga uka gututhumbura kana ate true. Ona thengia wa endia a irabu kaunti-inĩ ĩno kũheo marũa ma license, nĩ maracakaya nĩ kũhahamio na gũthũkangĩrio indo ciao nĩ macibũ na anini ao. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa endia a irabu kaunti-inĩ ĩno Frederick Kenywa, nĩ augĩte macibũ maramathũkangĩria wĩra ona thengia wa kũheo marũa ma license nĩ kaunti. Kinyua nĩ augĩte macibũ magĩrĩirwo gũkuruhania thirikari ya kaunti ya Kirinyaga tondũ nĩo ĩmaheaga marũa ma license. After kupata license, sasa machifu ndio hawa. Tunajua kabisa yule mtu ako na right na ndio anapeana license kikatiba ni county government. Kindiki anapeana license, anaweza pea mtu amba chifu ana county government ndio ako na hiyo authority ya kupeana license. Sasa shida ni kuona sasa machifu nao wameingia wanaharibu kila kitu, biashara za watu. Oho kũringana na mũrori wa mathĩna ma endia a irabu gĩcigo-inĩ gĩkĩ Nicholas Kĩrago, nĩaugĩte birigiceni ya gũthũrima irabu ciothe ndĩarutĩtwo na ũigĩrĩrĩki. Ambaye CS Kithure Kindiki alikuwa amesema itafanyiwa makampuni ile inatengenezanga pombe itafanyiwa vetting. Tukiangalia list ile imetolewa hakuna kitu amefanya. Kirago nĩaugĩte mateta mao maga kũiguĩka nĩmegũtabania mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkwambĩrĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga na ũgũtherema nginyagia kaunti-inĩ cia Embu, Kiambu na Meru. Tunawaonya hivi saa hii wada wasikie, kama hawatakomesha hiyo tutamanya maandamano hapa Kirinyaga ambayo itatambaa iende Murang'a, iende Nyeri, iende Kiambu, iende huko zaidi ya Embu mpaka Meru, na wasione kama ni mchezo. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Joshua Njũgũna. Na thutha wa thabarĩ cia ndege gũkorwo ikĩrũgamio kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Eldoret, rĩu thabarĩ ici Nĩ cicokereirie ũũ nĩ thutha wa minista wa ũkui Kipchumba Murkomen mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo akĩrugũria werũ kĩharo gĩkĩ kĩa Eldoret na kuona atĩ rĩu meharĩrĩria kana gũcoka kwa thabarĩ ici cia ndege nĩ ikorirwo ikĩhũra njeki kuona atĩ thabarĩ cia gũkorwo ndege ici ikĩrũgamio warũgamirio harĩ mwaka-inĩ wa 2014 no kũringana na mũthenya wa ũmũthĩ kũringana na Kipchumba Murkomen thabarĩ ici nĩ icokereirie na gĩkĩro kĩnene kuona atĩ nginyagia rĩu thabarĩ makĩria ma 25 nĩcio iregĩrwo gũkorwo ikinyita thing'a kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa ndege kĩa Eldoret. Hapa Eldoret tumevutia watalii wengi sana, wanabiashara wengi sana, pia tumevutia watu ambao wanafanya a lot of farming. So ukilingana mambo ya economic activity, there's a lot of economic activity. Ndio sababu sisi kama Kenya Airways tumesema tunataka kusupport the economic activity in this country, in this county and in this larger counties. Ndio sababu tumerudi hapa na tulisema kwamba tuta improve performance yetu kulingana na last year and the previous years, na tutaona kesho kwamba tumeimprove hiyo performance. Hatujafika mahali ambapo tunataka kufika, lakini tumeimprove significantly kutoka mahali tulikuwa. We will have an enabling environment to invite our investors. They will find it easy to travel to and from. And of course, the serious people who are living in Uasin Gishu, you know, outside Nairobi, we have very important concerns, we have very important applications and business community. So it will be very economical to our county of economic benefits when we have this flight. Nake minista wa kĩgĩna Professor Njuguna Ndung'u mũthenya wa ũmũthĩ nĩaugĩte atĩ ministry yake nĩ ĩharĩirie gũkorwo ĩkĩheana mbeca kũrĩ matũra na makĩria kũrĩ thirikari cia county kũrĩa othe makoretwo na mathĩna ma ũcenjia wa rĩera. Kũringana na Kipchumba Murkomen makĩria ma birioni 4 nĩcio igũkorwo ikĩrekererio kũrĩ kĩrĩa ma county na ithanĩrithia mĩbango ĩno ya ũcenjia wa rĩera bũrũri-inĩ. We have seen millions of livestock being lost and depletion of even the precious wildlife that we enjoy and we have benefited for many years, and various other detrimental effects. So to this effect, ensuring climate finance reaches the most vulnerable communities where the devastation effects have really occurred or have been evident is actually very paramount for us. We did sign for the Gazette notice, which should be coming out this week, because I did that on Friday. And as soon as we have that, the resources, and I've seen the schedule, the resources will be provided. But please remember, it is program for performance. We want some results. Performance, resources will follow performance. We have managed to secure a total of $297 million to finance this program. My ministry is going to work and walk hand in hand with your county governments to ensure the success of this program. It is crucial to note that our counties bear the greatest brunt of climate change impacts. This is where the rubber meets the road, so to speak. This therefore underscores the importance of counties taking the lead in Kenya's fight against climate change. Haya, Commissioner wa gĩcigo kĩa Rift Valley Abdi Hassan nĩaugĩte atĩ kũrũmĩrĩra na tharĩkĩra cia itoi iria ikoretwo ikĩhanĩka mwena wa Rift Valley harĩ ũici wa mahiũ icigo itiganĩte makĩria ma abitha 12 a ũgitĩri na andũ makĩria ma ana nĩo makoretwo magĩtharĩkĩrwo na arĩa maragĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ iria itiganĩte. Abdi Hassan nĩaugĩte atĩ ndege iria irahũthĩka harĩ gũtambia matharaita icigo itiganĩte nĩ igũkorwo igĩtharĩkĩrwo irĩ rĩera-inĩ. the security officers that they should closely monitor the low-lying, the low-flying aircraft ambayo iko katika hiyo area with a possibility of bringing it down, because tunaona hiko connection between hiyo kitu na wakora. Hiyo ndio tumeona na sisi tunataka kuandama. We want to monitor it very closely with a view to bringing it down. Na hawatalaumu mtu yeyote kwa sababu amri ilitolewa na serikali. Waziri wetu wa usalama alitoa agizo hilo na amri hiyo akiwa Malaso, na inaonekana wanakaidi amri. When you see people disobeying law, people breaking law with impunity, with such audacity, then it means that the only solution is to use force, to use thorax, to ensure that we maintain law and order. Wamelete sokomoko, wamelete hali ya taharuki, wamelete wasiwasi, na serikali haina lingine isipokuwa kutumia mabavu kuhakikisha ya kwamba wananchi wanaishi kwa amani. Sehemu ya Samburu imekuwa tete, imekuwa changamoto na hatuwezi kukubali. Na hiyo ndio maana imetulete hapa. Tulikuwa tukimalizia mipango ya kufanya operation kali, ndio hii kitendo kikatokea jana. Na hiyo haitatuzuia sisi kwenda kukamilisha mipangilio ambayo tulikuwa nayo. We received 12 patients involved in a road traffic accident and 3 patients who sustained injury due to gunshots. And we have managed to attend all the patients and all the necessary investigations were done, and those who required surgical interventions were attended, and for now they are in stable condition. We have referred 4 patients, one with a mild head injury with and a fracture of the humerus, and Nao atongoria a mbeũ njĩthĩ kuma kaunti ya Kilifi rĩu nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari nene na makĩria kũrĩ thirikari ya kaunti gũkorwo magĩthũrima biacara ya wendia na ũrĩmi wa mũgũka, kũrĩa kũringana na atongoria aya a mbeũ njĩthĩ maugĩte atĩ maumĩrĩra ma mũgũka maingĩ nĩ marĩa moru gũkĩra marĩa mega harĩ makĩria ũgima wa mwĩrĩ. Here today to raise our concerns about the devastating effects of Muguka in our community. This actually follows up on the powerful and unsettling documentary that we had and was released the other day, Stories Ajaba, that is stirring up conversations both on the social media platforms as well as at the community level. Muguka widespread use impacts social and economic well-being, leading to productivity loss, financial burden, and legal issues in some areas. We, the people of the Coast region, we demand the national government to come up with regulations yenye inaenda kuban mogoka kabisa kabisa, kuuziwa the teenagers wenye wako huku mashinani. Na vile vile, county government of Kilifi, it's high time you stop just sitting in your offices, come to the ground and see vile vijana wanavyopotea, vile familia zinavyoharibika. Mogoka tusipoichunga, at in the next election hakutakuwa na watu wa kupiga kura, kwa sababu watakuwa wameisha kufariki na nyinyi mtakuwa mnaongozwa akina nani. Tafadhali tukae pamoja, tuungane ili tuone ni vipi tunaenda kustopisha utumiaji wa mogoka ndani ya Kenya, tukianza na Kilifi County. As a community-based organizations and the local change makers from Malindi who dedicate our lives to uplifting the society, we can no longer stand and watch the fabric of our community is torn by Mogoka. Sexual and gender-based violence, it stacks parental negligence, malnutrition, environmental degradation, and unnecessary human suffering and eventually death. Ĩmwe kwa ĩmwe twĩkĩre kĩratũ kĩa raba tũikũrũke kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa Mozart nĩ itanyĩtwo gũcokereria ikereka-inĩ rĩa 16 harĩ tarĩki 30 mweri ũyũ mena ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na kũrĩa mbĩtĩka ici itanyĩtwo kwambia mũthĩ wa Juma kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta. Mbĩtĩka ici nĩ gatagatĩ ka Bungoma Stars na kĩrabu kĩhambataga mbĩtĩka cia FKFPL Sofapaka. Ahotani a mbĩtĩka ici makahambata na ikereka-inĩ rĩa quarter finals. Na mwĩroreri witũ, riboti ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtwĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya makĩria nĩ we gwĩtĩkĩra gũtũra na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mohoro maya maitũ nginyagia rĩu. Njokerie ngatho arĩa othe twagĩkorwo tũkĩnyitanĩra nao, arĩa magĩkorwo magĩtũma ndũmĩrĩri ciao kũrĩa nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria kũrĩa mwena wa Facebook. Njokerie ngatho arĩa twagĩtinda nao gũkũ mwena wa studio, arĩa magĩtigĩrĩra atĩ mohoro maya maitũ nĩ magũkorwo magĩgũkinyĩra na njĩra ĩrĩa ĩbacĩrĩrĩkĩte. Mambĩrĩirio nĩ producer wakwa mũndũ gwĩtwo Wambui wa Njaũ. Tile nĩwe uma director wakwa. Twathi kũrĩa mwena wa transmission tuma na mũndũ ũgwĩtwo Wathĩka, na haha mwena wa kamera tuma na mũndũ ũgwĩtwo Sam. Niĩ hingo ciothe njĩtĩkaga wa Kimani ngakwendithĩria ũtukũ.